Rĩrĩ, tũgĩkora twekirwo last week rĩ, tũtue nĩ twahotanĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, twahotanĩte na ũingĩ wa mbaũ. No rĩu rĩ, nĩ kĩ mũgathĩ nake nakire thutha ũyũ? By the way, na rũcang'i he ũndũ rũrekaga. Na ti ũndũ, nĩ kĩũndũ. Mita nĩ rekaga kĩũndũ maũndũ we. Ah, mangĩkĩhinga bara na mamerere kanyamũ rĩ, ta rĩu mũthĩ nĩ megũbatiĩ gũkorwo merĩirwo kĩndũ, tondũ ũguo twarumirio haha nĩ, was it Gambia, Mũthoni? Yeah, last week. No, I have never seen that. Tulitwandikwa nginya andũ makĩambĩrĩria kuma kĩharo na ũtarĩ rarĩka. Nĩguo andũ nĩ merĩrwo kanyamũ. Merutanĩrie. Na tondũ akwĩranĩra tũtirĩ aingĩ. Ĩĩ, mũgathe. Tigo mũgathe na Sonko na Bahati. Da Bahati. Bahati nĩ kakara. Sawa. Baba nake nĩ kumagaria. Nĩ ngaumagaria icho. Taweka 500. Kwa hiyo imewekwa na mkubwa. Na kaũndũ kau na reke karũgame, tondũ nĩ ũngĩraiguire ateti aingĩ manjia kuga Harambee Star, niĩ nĩ mahota nĩ ngama nĩ mũndũ 4,000. Tũrĩ arĩmi anini a ikondo. Ndũyũ no gũthiĩ rũgongo ũkauga. Na nĩ mũronire Harambee Star mahotana. Kirai tũiguane. Nĩ mũranjigua hau thutha? Ndiramane mũndũ 5,000 cia kũimbĩrĩria kĩrĩa, please them aramanete nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ. You know politicians will weave anything. Mauga, Mheshimiwa Rais, vile umewapea hiyo na sisi tumejikusanya kwa hiyo ya mpira, uongeze yetu 200. Sisi kama MCAs wa Murang'a. Sisi kama MCAs wa Murang'a South tumesema hatutawachwa nyuma kupatia vijana wetu mutisha ya kuendelea mbele. Where are the law? There are the local leagues. Mage support Of course. And we are about to start having those tournaments. Because politics is about to becoming now kibikibi. Rĩu nĩ ũkwanjia kũigua rigi. Uncle John wa Hianyo tournament. Muthoni wa Wanja macinani. Na nĩ every other Saturday. Gathuke Mundu Super Cup. Na mũhotani akainũkia ciringi mirioni 1. Runners up. Matano. Matano. Second runners up. 250. 250. Namba 4. Ĩ 100,000. Acio angĩ rũkũngũ. Mebange. Mainũkie kĩ? Mainũkie mwaka wa kũingĩra Na kĩharo. rĩmwe nĩ cirehaga thĩna tournament icio. Nĩ ũiguaga mbia nĩ iraumire. No itinakinyĩra athaki. Kana ũkaigua mwecimiwa abanga tona rĩ. Kweranĩirwo mau Matano. Na tũgĩcinda. Twaheirwo rĩrĩ. Rĩmwe tu. Maya mana. Mathire kũ? Bara ĩkanjia hau. Na mbara yanjia hau rĩmwe nĩ ĩgũithagia mũndũ, koguo mwecimiwa arĩa mũrabanga tournament. Follow up. Tondũ rĩmwe nĩ ũtubaga ũkaringa thĩ. O kaũndũ kĩ? Kani. Kaũndũ kegiĩ mbeca. Ũkanĩguo kanĩrwo nginya makanitha-inĩ. Nĩ mũramenyithio kũrĩ na mũbira wa mweshimiwa Gatonye wa Mbugua. Mũririkane nĩ aretha gĩtĩ gĩa gũkũ Gĩkũyũ. Na mũndũ ũcio no arenda Hĩ, tiga kuga ũguo. Iyo sawa. Haya, take two. Tũtigane na ũhoro ũcio piũ. Hata gwakia mwaki. Twe mũndũ ũngĩ. Tũcenjie, tũcenjie, tũcenjie. Mheshimiwa Gathaiya nĩ aramũria mwĩyandĩkithie Gathaiya Super Tournament. Kuma rũgongo rwa Mĩoro. Timu cia Moro United, Kairo Super League, Njũmbĩ. Njũmbĩ Lakers na Mathioya. Na Mathioya Montale. Mwĩyandĩkithie tondũ Gathaiya nĩ araneana mita kũrĩ arĩa makahotana. Arĩa magatuĩka namba 2 magũthwo matano. Githĩ ti mbia njega? Nĩ mũngĩhũra rũhĩ. Chua. Ĩĩ, nĩ mũgathura Gathaiya? Ĩĩ. Nĩ mũkamũthura? Ĩĩ. Thank you. Namba 3 nao magũthwo kĩ? Merĩ ma 50. Yes. Ĩĩ. So It's coming up very soon. It is I think coming. it will be next year. Next nĩguo maũndũ macio makwambĩrĩria. Ona late this year, actually this Christmas, Ĩĩ. You will start seeing the signs. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩna andũ mekũrĩa wega. Yes. Yes. Rĩu twaiguire etwa atĩa ũyũ wa rũgongo, nĩ tau gĩkĩ kĩa woman rep gwitũ rũgongo nĩ kĩrĩa mũno. Ĩĩ. Nĩ kĩhiũ. Ĩĩ, nĩ kĩhiũ wega. Yes. Tondũ gĩtĩnĩkĩirwo nĩ Betty Chawa. Ehe. Na ngwĩciria no aĩtia. Ĩĩ. Nĩ kĩrendwo nĩ Puragia. Ehe. Ĩĩ. By the way. Yes. Yes. Hena Ngiri City. Ehe. And I think Wanyoto arenda kĩrĩkũ? Tũtirĩ tũramenya wega. Nĩagũithia bendera. Nĩagũtwĩra. Wanyoto. Maitũ nĩ aracoka. Maitũ. Maitũ ndacenjagio. Sabina. Tũtiũĩ wega. Ĩ. No tũtiũĩ, reke twĩrorere. Nĩagũtwĩra. Tũrĩ na matukũ maigana ũna. Ciaca ciake nacio totho. Ĩĩ. Ciake nĩ cia rigi ya igũrũ. Nĩ cia ũcito. Nĩagũtwĩra. Yes, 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 yes. Yes. Aya. Twara rũgongo ro. Ĩĩ. Yes. Ona gũtuĩka no tene. No gatene. Ĩĩ. It's 2 years, yeah. Ona tũkuona. You know we passed the 3 year mark. Was it yesterday? Yeah, last week. Was it last Three week? years. Yeah. Yes. Last week, yes, Wednesday. Oh, yeah. Thereabout. Yeah. Oh, yes. All right.